Asante sana our bishop, leadership na congregation ambaye nimeona mnapenda Mungu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twerwo twoiga mwathani agocwo mundu akauga gitumi. Niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũhunjia na ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũcio mwega na ndiguaga thoni kuga mwathani agocwo. Twahunjĩrio na twerwo atĩ kwĩna wa mwena wa motho na mwena wa kĩ, kwĩna ng'ondu na kwĩna kĩ, na maũndũ macio twahunjĩrio nĩmo ma ũhoro wa ma, atĩ ũhoro wa mwena wa ũrĩo nĩ kũrutĩra andũ wĩra arĩa Ngai eyũmbĩire, na arutĩra andũ wĩra nĩ Ngai weka atĩa. Ũguo ũngĩkenda gũikara mwena wa ũrĩo rĩ, ũmenye kũrĩ andũ mate nguo, na twerwo atumia ũhoro wa iratũ 200 thiĩi muoe mũhe arĩa matarĩ, nona matingĩhũra rũhĩ. Ũhoro wa gũikara na nguo warĩ size 8 ũkĩhika ũgĩkinya size 34 na no ũrahoya Ngai nĩ ũgacoka size 8. Oya nguo cia size 8 ũhe ũrĩa wĩna size 8, Ngai nĩ egũgũtanahĩra ũndũ ũngĩ. Tũiguanĩre tha tondũ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na irio cia kũrĩa, nĩ andũ aingĩ matarĩ na nguo cia kwĩhumba, nĩ andũ aingĩ matarĩ na mawĩra. Many of our people in this country are struggling. And if we are going to be people who call themselves the people of God, we must learn to give to one another. The way your heart is made for giving. God gave himself to us. And all he's asking you, kĩrĩa akũhete, ũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wa mwana wa kahĩĩ, ũcio ndigatiga kwaria na ndigatiga kũnyitĩrĩra. Boys mko na nĩũĩ boy child kuma kwĩ maitũ, kuma rĩrĩa wĩ nda ya maitũ wanyu nginya rĩrĩa ũgakua we no kahĩĩ gake. Kwa hivyo hata hawa wako hapa ni my boy children. And I'm going to work the way I've been working this far. We have had an rehabilitation of 1,200. Those are the ones that were impatient. Arĩa tuoete tukaingĩria rehabilitation, magatangĩkĩrwo psychosocial spiritual. My bishop, ciana ciokire cinyuĩte ndawa mĩaka 18, mĩaka 23, na maraumire na maragraduate. Ũngĩthiĩ mtandao-inĩ nĩ ũkuona in Mombasa we were able to get 66 graduated. Na andũ moigaga ti possible, andũ moigaga ciana ici itingĩtiga, no ũrĩa marenda rĩrĩa ngoretwo nao mendaga o kwendwo tu na kũmarĩria wega na kũmonia mena kĩene. Ũguo parents, please take care of my children. The boy child is a seed carrier. There is no way you can have a land, you prepare it nicely, and then you don't have the seed to plant. It is the same way. If you are going to have, like my bishop, your girl children, ũkĩmarore wega, ũmathomithie, then mage mũthuri. Rũrĩrĩ no kũhuka rũngĩhuka. A nation cannot progress. The future is planted in the boy child. And we must respect that. And that is the divine order. Male and female created he God. Ũguo we are going to continue to do the programs. I also do for the widows, the orphans, and the people with disabilities. That's the work I do, and I love it. Nĩ mwĩto wakwa, actually ti wĩra kũrĩ ni njĩkaga tondũ nĩ nyendete gwĩka ũguo. And when I came to office, I decided to do something. Gũtirĩ mũndũ ũgoka andĩhe ũrĩa njĩkaga. I just give. So learn to give. Na Ngai amwĩke wega na mũige kiugo kĩu mwathomithio ũmũthĩ. Atĩ Ngai enda nĩ mũgũtũra muo. Ngai enda nĩ tũkwambarario rĩngĩ. My bishop, in Zechariah 3, 1 to 5, yugaga there is a time when Joshua, somebody came and Joshua was standing before the angel, and when he was standing there, there was an accuser. And this accuser of Joshua had even put filthy clothes on Joshua. But God said, "I rebuke you, Satan." And from that time, Joshua's clothes were changed, and he became the priest he was supposed to be. God bless you. God honor you. Wakwa ngũki.